njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega.
andå a Ngai rä rä a mũgũthiĩ kũhunjia rĩ mũtigathiage papa tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai na ndithurĩtwo nĩ bamĩrĩ ya nding'ũri kana bamĩrĩ ĩngĩ, thurĩtwo nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tuma na kĩgoco na repeat iria ikiuma kuo na ũmũthĩ no tuma na Jambo Radio na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli tũthiĩ na mbere na tũthome ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Ndũkorwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩ message, nĩ ndũmĩrĩri, nĩ video, ndũkamake. Itũrĩte ũguo thĩ ĩno ya Ngai na ndũkaigue wĩna thĩna kana wĩna ũritũ wothe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na Ngai wĩ mũigua tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai na nĩ ndakũgoca mũno Mwathani. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra na Ngai ũrĩa ngũtungata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene na wĩhokeku waku Ngai kĩgongona kĩa ma ũronekana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ wĩra waku kĩũmbe, ũtarĩ wĩra wa family fulani na ũtarĩ wĩra wa nyũmba ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Na tondũ nĩ wĩgocithagia na njĩra nyingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩra ũyũ na wĩgocithie na ũtungata ũyũ. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe. Tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya mĩaki ya kũngĩ, tũtikuma na thutha ngai cia diviners. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
mũthamaki wa thamaki, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ngai wakwa mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ũtũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ o mothe, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na riri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Niĩ njĩtagwo Honorable Archbishop, anga nĩ ngwĩkĩra Dr. John Githiri wa Nding'uri. Bwana asifiwe sana. Taito icio nĩ njega na nĩ itũmaga mũndũ rĩtwa rĩake rĩnenehe, na nĩcio irũagĩrwo, kũrũagĩrwo taito, kũrũagĩrwo itĩ nĩgetha cikarĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai kuma rĩrĩa twatigana na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkagĩe na ruo ruo kana ũgĩe na thĩna wa ũndũ, tondũ maũndũ macio mothe ti macerere mokĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Maũndũ macio mothe ũranjũria na ũkanjĩra tũmaiguĩte o thikũ ya mbere nginya haha tũkinyĩte, no ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tondũ wa ũndũ. Makinya marĩa mangĩkinywo ithuĩ maitũ, ithuĩ no tũthire maru-inĩ. Haleluya. Meciria maitũ matingĩthũkio twage gũtungata Ngai. Wega wa Ngai ndũngĩaga gũtũigana. No hingũriei maitho muone kabataraica karĩa tũkwaragia ũhoro wako rũcinĩ, ũrĩa gegũtũma mĩmera ĩrirũke. Nayo mĩkebe ĩrĩa ĩkuaga bataraica nĩ gũteo ĩteagwo. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, na nĩ tũthomete wega mũno mũno ũhoro wa Ezekieli 4:4 na ũhoro wa iroto tũkaria. Na iroto nĩ kũrĩ iroto genuine, nĩ tũgĩthomete na tũgakĩmenya ũguo, na nĩ gũkĩrĩ iroto cia mũbango wa mũndũ, ũrĩa mũndũ arenda gũikare akarota guo na akarotithia andũ arĩa angĩ guo. No Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩu nĩ tũkũranĩte na tũgataũkwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkũrotera wega, akũrotagĩrwo maũndũ moru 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 moru, na nĩ kũrĩ mũndũ wonaga iroto ciake itinakinyanĩra akageria kũũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, ona akageria kũũraga mwĩrĩ. Githĩ ndiramwĩrire kana nĩ mũthĩ ngũmwĩraga rũcinĩ ũhoro ũrĩa Ngai aguũrĩtie ciikaro iria ciothe ciikarĩtwo na gũkĩgeria kũbangwo, gũkĩgeria kwĩrwo, gũcorwo, no ndama cianyu ciothe ariũ na arĩ ithe witũ. Woi, Ngai nĩ amũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũthomete ũhoro wa iroto na tũgathoma ũhoro wa cioneki, na ngagũtarĩria ũhoro wa iroto cia maheni na cioneki cia maheni, na nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo. Na tũkehera rĩu raini ya Ezekieli 4:4 nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ hau kĩarĩ kĩrĩko nĩ ngũmũcokia na thutha, nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 5.
no horo wa Ezekiel 5 ri ni ngwenda wikare thi wicirie niki giaku kiorire na niki giaku kiairwo. Ngai witu ni mwihokeku muno na niki giaku kioetwo tondu uhoro wa Ezekiel 5 ni ukuritarituha hanini na andu akwenda kuhinguka maitho ni mahingukite na andu akwenda kuigua ni maiguite na andu akwenda kuona ni monete. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ni wega ni tondu wariria internet iratugia tondu kurio maundu maria Ngai aguritie na onanitie kugerera ndungata-ini ciake. Ngai ni atite andu reke ndimwire na Ngai ni aguritie maundu maingi muno nginya na mangi ugatheka. Bwana asifiwe sana. No ngakenio ni Ngai tondu ndahithaga mundu wake ndundu na reke ngwire ya githiri igukorwo ari na sa yakwa igukorwo ari sa. Ndikunyitithania kigongona kia Ngai na miaki ya kungi. Ndikunyitithania kigongona kia Ngai na roho wa diviners. Kaba kururukie kurura. No ya Ngai uyu igukorwo ari na sa ya Ngai uyu igukorwo ari sa. Bwana asifiwe sana. Na diesenjia mwikire wa maundu kana muonere wa maundu. Na kiroto gia korwo ni kia Ngai ngakwira ni kia Ngai. Gia korwo ni kia irio ngakwira giki ni kia ngima muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu. Thiuri ugerie gukoma wi mugutu rore kana iguru ni rikuhinguka ni tondu waku. Uguo ri rekei twarie kiugo kia Ngai kiria kio kiria gutari hindi gigucenjia kana gikagaruruka. Na ndikiaragia ndi thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV iria wi kihumo kiayo, Murata wa Ngai TV iria wi kihumo kiayo, iria tagereire moko-ini ma atumia, iria tagereire moko-ini ma arume. Ni ya kigongona giki gutiri ihiga Saitani angiuga riria ni riakwa. Nirio riakite Theophilus TV, nirio riakite Theophilus kana Murata wa Ngai kana Theophilus Church. Haha ngetia muno na ngera Ngai haha ngikone ho Paulo akinyire akigona korwo no nditie ni tondu wa Mwathani ari na ri ithe witu. Haha menyai mwi kigongona-ini kiria kio kia Ngai, mwi roho-ini mutheru wa Ngai na maratathi maitu ni genuine. Hallelujah. Ti makuoyo tuko kana magucenjio ihenya ni undu wa cover up. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria go deal namo ni go deal namo. Hallelujah. Haya. Mohoi wa mihianano. Ndigwetekera. Nyumba ya Juda na nyumba ya Israeli ciarĩ cia kĩrathimo kĩa mũndũ wetagwo Jakubu. Nyumba ya Reuben harĩ ũrĩa yarathimeirwo thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Nyumba ya Juda harĩ ũrĩa yarathimeirwo nĩ Israeli. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Abinadab harĩ ũrĩa yarathimeirwo. Simeoni na Lawi ona mareka ithe anunge ni tondu wa kugera ngero. Israeli ndatigire gutuika Israeli, no ni erire ihe icio ciake ni mwatuma nunge muno. Hallelujah. Ni mwatuma jikie kihera kiuru na ni mwatuma meneke ni andu tigai kumaka. Ritwa ritia cenjirie Israeli. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arokuhotanira. Ndungikorwo wi mugi kwi Ngai, ona ni ndingikorwo ndi mugi kwi Ngai. Mwathani arogocwo. Wira ni murute mwega na wira uria wothe muraruta ni mwega na thiei na mbere naguo. No ni ugutariria maundu meri matatu. Hindi ya kinya
Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thini wa Ezekiel 14 tuneho twatigereire tukiamba gucoka na thutha hanini nigetha twambe tuthome uhoro wa iroto ici cia mwena worio na mwena wa umotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, he Mwathani Jehova, atĩrĩrĩ, ndirĩ ndegwatia thahu ũguo. Ndirĩ ndegwatia thahu ũguo andũ maroiga, ona ndirĩ ndegwatia thahu ũguo andũ marona. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe. Na ũririkane ngĩkũria atĩrĩrĩ, kana hihi nĩ ũĩ nyama ũrĩa ithĩnjagwo ithĩnjĩro-inĩ? Na ũgĩkĩndarĩria nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ igũthagwo thikĩrio, nĩ kũrĩ ũguo rĩ, thĩinĩ ĩiyũrĩte methahia, ona indo iria tũrarĩa rĩ nĩ thahu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona kana ngĩkinyia nyama irĩ mũgiro kanua gakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, ũguo noguo, na tondũ ũcio nĩ ndagwĩtĩkĩria rũrua rwa ng'ombe ithenya rĩa mai ma andũ nĩguo ũkĩruge irio ciaku naruo. Nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro ũyũ? Bwana asifiwe sana. Na tũkĩũtheremia na njĩra nditũ mũno ũhoro wa gwĩtĩkĩrio rũrua rwa ng'ombe na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio kũgirio ũhoro wa mai ma andũ matuĩke irio kana matuĩke mwaki. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩthoma mũno na tũkĩaria. Nĩ njũĩ hihi ndũngĩaga kaũndũ kamwe twagwetire ũngĩririkana na kaũndũ kamwe twarĩrĩirie nigetha tũkinye thĩinĩ wa Ezekiel 5 twehere thĩinĩ wa Ezekiel 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ akĩnjĩra ũũ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩnganina mwĩhoko wothe wa irio kũu Jerusalemu, nao marĩage irio cia gũthimanĩrwo matangĩkĩte, onamo maĩ makanyuaga ma gũthimanĩrwo oro ũguo magwatĩtwo nĩ icanjama. Mwathani arogocwo. We mũrũ wa mũndũ, he mwarĩ wa iya, mũndũ wa iya, mũriũ wa baba, mwarĩ wa baba, he rwĩmbo rwa kĩroho rugaga atĩrĩrĩ, aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndire haha ũthikĩrĩrie mũno, ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, mũrata waku, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. No mũndũ ona agĩthiaga njĩra yake rĩ, mũtihũthĩre ũgĩ wa mũkinyangĩre wa makinya. Ndire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge, nĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina. Mũini wa rwĩmbo hau anga nĩ angĩongereire ona atige mũka na ciana magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Hau anga nĩ tũrĩongerera, nĩ tũrĩka korabo, no to nyĩmbo icio ciainĩtwo nĩ andũ me thĩinĩ wa roho mũno, rĩu tũtingĩongerera kana tũrutarute. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ,
njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Nyama cia ngoma andu tiganai nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama. Menyerera ndukae kũgwatwo nĩ gĩcanjama mũro na mũro wa Ithe witũ. Ũrĩra marakara ma Ngai. Ũrĩra kĩndũ kĩ mũgiro. Eherera icanjama cia Ngai akĩruta wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndũgacenjio meciria nĩ mũndũ kana kĩndũ. Rũcinĩ twaririe ũhoro wa fertilizer. Na tuiga mbara iria ciothe tũgeraga thĩinĩ wacio, acio wonaga magĩcitambia ta message icio iracamba, so link icio iratũmwo nĩ family fulani, tiganai nayo, nĩ fertilizer. Iyo nĩ fertilizer. Na kĩrĩa mũretha mũtingĩona. Mũradeal na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17, nigetha maikarage magithĩtio irio cia kũmaigana ona maĩ, na o mũndũ abare ũrĩa ũngĩ amakĩte, na mahwererekere mathire marĩ ona waganu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndũgetĩkĩre kũhwererekera nĩ waganu waku. Ona niĩ ndĩgĩthire njigue na nyite, ndigwĩtĩkĩra kũhwererekera nĩ waganu wakwa, tondũ ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ mwega na ndirĩ ndega na ndirĩ ndarũgamia ũhoro wa ũthingu na ũtheru. Niĩ ndũgamagia kiugo kĩa Ngai, tondũ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia na ũhoro wa Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Ciĩko cia ũthingu iria ciumaga andũ thutha nĩ irĩkũ? Ciĩko cia ũtheru iria ciumaga andũ thutha nĩ irĩkũ? Githĩ mũtigĩcionete na maitho manyu? Githĩ mũtikĩiguĩrĩire na matũ manyu? Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, ingiuga ndĩ mũthingu kana ingiuga ndĩ mũtheru, nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. No we ũngĩkiuga wĩ ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru nĩ ũhoro waku, mimi sijui. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. No ciĩko rĩ nĩ irandamana na ũthingu, ciĩko nĩ irandamana na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũreciria to ngĩhahatĩria na to ngĩnyita ti ndĩ muoyo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũtũrie. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Tutikae kũhwererekera mawaganu-inĩ. Ndukae kũhwererekera mbara-inĩ itarĩ ciaku. Ndukae gũthirĩra ruo-inĩ rũtarĩ rwaku. Menyerera mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko maya nĩ tũthomete na twambire gũcoka na thutha hanini korwo no ũririkane, nĩ tondũ wa iroto, tondũ andũ nĩ moririe mũno ũhoro ũcio wa iroto, na nĩngenetio nĩ Ngai tondũ scripture iria ciothe mũndũ meire nĩ ikoretwo na Ngai mũno, na igakorwo na hinya wa Ngai, na igakorwo na ũũgĩ wa Ngai, na igakorwo na ũmenyo wa Ngai, na mũgakorwo nĩ mũrahota kũnyitithania maũndũ macio mothe, na mũgakorwo nĩ mũrahota kũhingũka maitho na mũkona. Mwarora mũkona, no ti mwarora mũkaga kuona. Mwathikĩrĩria mũkaigua, no ti mwathikĩrĩria mũkaga kũigua. Nĩ mwathikĩrĩria mũkaigua, na ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ wa ũtugi no ũtungata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngwendaga tũcokie ngatho niĩ hamwe nawe nigetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Ezekiel chapter 5 na tũthome harĩa tũgũthoma na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia kũingĩra chapter 5
na nĩndĩretĩkia o ũrĩa ndakwĩrire kuma chapter 5 nĩtũkũingĩra reference-inĩ ciganona nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite na ũkorwo wĩ ngai-inĩ mũno, tondũ nĩngwenda kũmenya hihi rĩ ũtaũkagwo nĩ ibuku rĩrĩ atĩa rĩa Ezekieli 5. Mwathani arogocwo. Ũtaũkagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa kĩa Ezekieli 5. Mũgambo ũyũ gũgũtaũka atĩa. Rũcinĩ twaririe kiugo na nĩkĩritũhĩirie andũ mũno na thĩinĩ wa Jeremiah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ aingĩ nĩ makomentire mũno tiga hihi mũndũ rĩngĩ ũtanakĩ understand ndagĩka ĩyo, na moiga nĩ marerirĩria gũtuĩka mathanwa ma wĩra wa Jehova. No kĩrirĩria gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai rĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnorwo? Andũ othe ona mekũnyandĩkagĩra inbox-inĩ makoiga ĩĩ nĩ twĩharĩirie kũnorwo. Tũrekei ndĩmwĩre, kanitha ũyũ wa Ngai wĩna mbara nyingĩ, wĩra ũyũ wa Ngai wĩna mbara nyingĩ, na angĩ matirarũa nĩgetha marute andũ kombo-inĩ, mararũa nĩgetha marĩe na manyue. Aingĩ marũaga nĩgetha meke ũndũ, no getha metwo so and so, marĩtwa taitũ itarĩ na kĩguni. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No mwene wĩra nĩ ekũrũgamia wĩra, mwene ũtungata nĩ ekũrũgamia ũtungata. No hingũrie maitho wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra wake, na itua rĩrĩa tũtuĩte rĩa kwaga ithuĩ gwakia mĩaki ya kũngĩ na kwaga kũinamĩrĩra andũ atĩ tondũ anga mekaga mena makanitha matano, iyo haijalishi. Tũkũinamĩrĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Mwathani arogocwo. Kĩgongona twĩna ũira wakĩo na twĩna kĩhumo gĩakĩo, na tũĩ gĩtiheanĩtwo na njĩra ya ũmaraya, gĩtiheanĩtwo na njĩra ya kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ. Kĩgongona kĩheanĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai onete nĩ yagĩrĩire. Na gũkũ nĩkuo tũgũkararĩria mĩaki ya kũngĩ, na ndiĩtigithĩria kuuga ũguo. Na no kwanĩra na mwe ũnjĩrire atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩno ya mahoya rĩ, ndũigage security tondũ nĩ tuonaga tongĩũka woyũ. Ndamwĩra Ngai ndũmanagĩrwo mĩkora, Ngai akamarigithia. Manjũragie bishop wĩku. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie magwethera security tondũ yake ndiremetwo, na noguo ndĩmwĩrire. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo ndĩmũcokeirie. Na ti atĩ nĩ gwetha itangĩetha, no gwetha nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, no ti ũndũ wĩgiĩ kanitha. Hĩndĩ ĩmwe nĩ kwagĩire mbara mũno kanitha-inĩ ũmwe wa marĩa ndanatungata, na gũkĩgĩa mbara nditũ mũno, nginya kũndũ ndarigĩrĩirie kũndũ gũgwĩtwo Nazareth. No itanangĩra Nazareth kandũ hetagwo kawaida, ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kĩmende, na kũu Kĩmende, na hau he kandũ heho nĩngũririkana. Mbara ĩkĩritũha mũno na ngĩgirio kũingĩra kanitha, na nĩ ndakinyĩte on time. Ngĩmera nĩ ndaigua na ndikũingĩra, no ndekereria ihoere haha nja, ndirakũhe wĩra ũrĩa wĩho, hoere haha nja barabara-inĩ, tondũ barabara ndĩkĩrĩ yanyu, barabara ti ya kanitha, barabara nĩ ya thirikari. Na andũ erĩ arĩa kana atatũ mekwenda gũka kũnyitanĩra nani ihoya-inĩ rĩ, ngĩmera no moke. Ndiekĩrire kanjũ, ona ndiehotorire mwĩhotoro, na nĩ njũĩ ũira ũcio mũtungatĩri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njatha, na Ngai akũrathime wĩ mũira ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ ndahoire mũno na Ngai akĩndeithia na akĩhotanĩra. Andũ arĩa othe magiragia
wira wa Ngai uthie na mbere kana aria mathukagia thuru ihoya riu rikimagarura makinjira mutungatiri na tutikugaga ohana uguo tutikugaga ni uguturathima ona ithui turagiria uikire kigongona-ini na tondu wa turathima na turi thu ciaku to tutiria mwena waku igira utungate Ngai ngimera sa utungata wakwa ni wathira na tondu mukugiritie mbere ri iganira ina ihoya riu ndahoya. Bwana asifiwe sana. Niguo twa communicate na mundu mutungatiri ucio gwitwo Kimani wa Njatha tugitungana haria Upland police station ni wa maundu meri matatu. Dadi ndakorire muithiramu niwe munene ku akinjira pastor ebu kuja juwe utai maneno twacokeire hau. Sasa hii ni kesi ya kanisa na ni muithiramu, watu wanapigania kwa church, watu wanapigana na hali na hapa kuna shosho wa 86 years ameletwa kwa hii police station kama ameripiwa na ni watu wa kanisa. Ebu niambie kama mkubwa wa polisi utatatua kesi gani ya huyu shosho ameripiwa 86 years na kama huyu ama hii ya kanisa? Ngeigua taniha, ngeigua ndathira hinya na ni muithiramu uranjũria ũguo akijira pastor kuja uone huyu shosho ameripiwa akona 86 years na ni miaka mingi muno mithiru na nyinyi mko hapa juu ya kesi ya kanisa. Huyu Mungu wenu hata tuagi makesi yenu. Unajua sisi Waislamu hatunaga shida. Ngeigua ruo ruu nira wakira tukirana na mutungatiri reke tuthie ke tutigane na uhoro ucio na tugithie ona umuthi uyu ndukana makio ni bara ndukanorwo ni hinya uri utungata-ini na to nginya wendo ni andu othe na ndukanethe fifa kuri andu ona nginya kwi mukaguo ndukanethe fifa wira-ini wa Ngai ona nginya kwi muthuri guo ndukanethe fifa wira-ini wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo na ndukanainamirire mundu wathi ndukanagerie wira-ini wa Ngai ndukanagerie muno na moro ithe witu na ndukanende kwendwo ni kirindi giki kirindi gikuigagira ngathi ukahaica ugakinya haria iguru ukagucia aria maria ni makambata makinya haria iguru makamberia gukwehereria ngathi wi ugwe no ni wio mambatirie niyo maigeire ngathi mahaica iguru uguo niguo kirindi kihana na no makuigire ngathi wambate makuige haria iguru meherie ngathi makwira riu haruruka na ngathi ni meheririe. Fataraisa yo tungata niri thina wagu na niri ruo rwayo no mutikana igwe thina ona mwagera mwaki-ini ikai murenda kugera mwaki-ini uriku kiria Ngai areka ndekugiria muigire mwaki-ini no ndekugiria mucinwo ndekureka mucinwo Ngai ndekugiria muigire mai-ini Ngai ndekugiria muigire mai-ini ndekugiria muigire njũĩ-ini no ndekureka imurindanie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arithe witu iganoi ni wega wa Ngai na mutikae gwitigira undu ona uriku mutikae kugegio kana kumakio ni mundu angimετhagira aciari ao njira angimετhagira aria maciranĩirwo njira angimετhagira atatawe njira angimετhagira andu ao njira o uhoro-ini uyu no uyu uhoro ni mukwire no gaitirwo thakame ariũ na arithe witu no uyu uhoro ni mukwire no gaitirwo thakame na ndukorote mundu ona uragwika uru ndi ndamuthomeire ibuku ria Isaia na nigwenda mundirikanie na Isaia cigana twathomire ngimwira Mumisiri mambatanagia na Moashuri no inyuĩ muratu andu aya ni oru
magathie kuhoya Ngai na makambararia Ngai maroretie moko mao na iguru. Bwana asifiwe sana. Tuai matua mega mohonokio wa Yesu Kristo. Mutigatue matua makurigi maguko ate mwena wa githire. Mwena wa githire ndo. Kagithire riu, kai Apollo riu, kai Paulo akiriu. Tuai matua mega na marumu gukorwo mwi mwena-ini wa kiugo kia Ngai na mundu ethomere kiugo. Tondu thino ti kwagira no kurura. No guthie na mbere na kugia na icanjama. Na tufuri tuihure muno. Kuri andu aria marenda gukua. No aria marenda gutura muoyo muture muoyo. Na ndungikua wathitwo ni mundu ukue. Ndungioja wathitwo ni mundu woje. Gutiri andu makinye telefoni iyo. Ari na rithe witu. Kigongona-ini gia Theophilus. As long as mundu e magutaini kigongona-ini gikiritwo riri Theophilus Church. Ndungirumwo ni mundu urumike. Ndungiorotwo ni mundu woroteke. Bwana asifiwe sana. Nawe wakiona ni kuingirwo ministry-ini ya family kuu uragithi gukigira ki? Urathi kugira ki? Nduikare kanitha-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni ikinyu uhoro uhunjio rio tari no rio hana. Utekwenda kwendwo ni mundu. Atumwo makirire uguo makiuria mwathani. Korecio ni ithua mbere gute family. Korecio ni ithua mbere gutigwo kana gutigana. Moririe mwathani ithue twatigire maundu maitu ri tari mariku. Niki kiratuma muhana ta murathoma kiugo giki kiinamanite. Ni maundu mariku atumwo aya matigire. Ati twatigire maundu maitu. Tugitiga ciana citu. Tugitiga atumia aitu tone meteire tabaciti. Tugitiga andu aitu. Tugitiga nginya ngara citu cia ndigi. Twatigeire Sebedi na maitu wa Sebedi. Mwathani arogoco. Tukarihwo ki? Kari poe mumugaga. Niki kiratuma mutirenda kiugo giki giuke practically uturo-ini wanyu. Kwi ihinda ria theory na kwi ihinda ria practical. Ihinda ria practical niki kiratuma mute kioneki na muteraini. Bwana asifiwe sana. Aria makirigetie thukuru thutha matirakinyita. Ithuĩ tuimĩte tene niĩ na ndiathomete andũ a Ngai. Oi. Mwathani ateithie. Tutikanetio ma certificate ma kanitha. Tondũ niĩ ndutaga certificate ĩrĩa nene nĩ driving license. No iyo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkaine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrendo maũndũ ma theory matheri. Mutikwenda practical. Uthamaki wa iguru no nginya ugererio practical-ini. Nigetha uroro uria urathoma kana ni uraringana na uria uraiga. Ciiko ciaku itari atia. Ndamurire kwi hindi ndairwo Biblia ino, ngeiywo gatambaya gaka, ngeiywo ruhia rwa kwamurana. Na Ngai agitigwo rio Ngai. No kerwo niwe waheanire. Ni waheanire indo icio. No. Ndukamake ni kiria giaku kiurite. Nikio twi thiini wa Ezekieli 5. O mundu. Nikio twi thiini wa Ezekieli 5. Mundu uria kwenda kuigwa igwe. No menyerera muno ndukahe kugwa kigeranio kia Ngai. Umenyerera muno ndukahe kugwa practical. Umenyerera muno mundu na mwari wa ithe witu. Na ndukamake ni mundu uraguthukiria ritwa. Ndukamake ni mundu urakuigiria. Uciareka wega muno. Ndukamake ni andu acio maramutumira link ati anga cia gwika ati anga icio imite tene ni acerere. Ici na thiko hakuhi 5. Mwathani arogoco. Mutikaigwe mukiurwo ni hinya. Cithikiririei. Na mwahota gutheka muoete maguru na iguru mutheke. Na mwahota guturia maru ni tondu wa mwiri wa Kristo muturie maru muhoe. Tondu andu othe mekuhuthirwo ni Jezebeli. Na hinya wa Jezebeli ni mwaiguire thiini wa ibuku ria kuguririo. Na mundu umwe akinjuria tugithoma thiini wa ibuku ria kuguririo. Akinjuria ura insist uhoro wa Jezebeli ri. Korenda kuga atia. Na niho nderirwo tigaga kurathimaga andu aya na ngoro theru.
ati nĩ marĩtonga magũkĩre. Tigaga kũrathimaga andũ aya na ngoro ĩmwe, nĩ marĩtonga magũkĩre. No rĩo ũrakwĩra nĩ mũndũ wa gĩthũri-inĩ gĩaku, nĩ mũndũ wa guoko gwaku kwa ũmotho na kwa ũrĩo. Kiuga ndingĩtiga. Gĩkeno gĩakwa nĩ matonge mangĩre, nĩ mathome mangĩre. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo tũrorete haha Ezekieli 5. Haleluya. Nĩkĩ gĩaku ũrĩ wate? Nĩkĩ gĩaku kĩũrĩte? Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Tondũ wathana ũtugi Ngai, tondũ wa hinya na ũnene waku, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ ũĩ Ngai ũhũthũ na wonje wakwa, no nĩ ũnjĩhokeire kĩgongona, no katũthome mabuku marĩa tũhotithĩtie gũthoma. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli nĩguo ndĩrenda gũkũmenyithia Ngai, na ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩ thĩinĩ wa chapter 5. Nĩ ũĩ mabuku marĩa tũthomete, maruo marĩa tũgereire na kĩgongona gĩaku, nginya TV ĩno gũthinĩkanio na gũkarehwo iroto ikĩmanĩjwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩgetha enderio. Ngagũtĩa na ngagũkumia na ngakwĩnyihĩria tu, tondũ no ciana cia kĩroho cia kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter 5, na tũrenda kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa ũmũndũ ũrĩa ũtahonokaga, no wĩtuaga nĩ mũhonoku. Korwo nĩ hĩndĩ ndĩratarĩria andũ aya ũhoro ũyũ, kĩngĩetwo o kĩhunjio kĩa ndemano. Na tondũ wĩ igũrũ rĩa gatatũ, na mahoya morimũ na makũraga na makũnũha matikĩraga mabati-inĩ, mĩgambo yothe yarĩtio ĩrĩa-inĩ ya kũnũha na kũnina, ndamĩthatĩria tũnua-inĩ twarĩa maramearia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, niĩ ndigũkua aya matigũkua, niĩ ndithira aya matigũthira, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtigũthira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, teithia kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kũiyũrwo nĩ wega waku, kũiyũrwo nĩ ũtugi waku. Teithia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nini kũtongorio nĩ kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na tondũ mbara ĩraritũha no kwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ, ona rĩu ndiĩtigithĩria na ndikũingĩria. Tondũ mbara ĩracaca nĩ gũtua matua mega na maru ma kwaga kũinamĩrĩra itonga na ithomo, ona rĩu ndinamĩrĩra. Na tondũ mbara no ĩraritũha nĩ tondũ wa kwaga gwĩkĩrĩra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marĩ na makanitha na marĩ na ma-TV Kenya na mabũrũri ma nanja, ona rĩu ndiĩcenjia. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie. Tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene, wĩgocithie na wĩonanie. Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku ũrũĩrĩre. Ngai kĩgongona kĩama, umaga matua ma andũ aku thutha, uma matua makwa thutha, makwaga kũingĩria mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mwaki ũyũ wakĩtio nĩ atungatĩri, ndikũingĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndikũhoithia andũ aya mĩhianano. Arĩa mekwĩigua na arĩa mekwĩmenya, ndikũmahoithia mĩhianano niĩ. Ndikũmahoithia ngai cia Baali, ngai cia Gonaragũri, ngai cia Divina. Ndikũhoithia andũ aku. Ngũrũgama nama na wonje wakwa na wathe wakwa, tondũ wĩ Ngai. We nĩwe ũĩ wetire kĩonje nĩkĩ kĩa mehia na mawaganu. We nĩwe ũĩ wanjĩtire nĩkĩ, we nĩwe ũĩ wathurire nĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndikũhenia andũ aya ũhoro-inĩ wa ũthingu na ũtheru, tondũ ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na kiugo gĩaku, ngĩrũĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Ndeithia na ũhe hinya na ũhoti nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli chapter 5,
Roho Mutheru wa Ngai itikira gutuika murutani witu, itikira tugututhomithia riwe, itikira tugutwariria riwe, itikira tugututhomithia we Ngai wa iguru. Ni ihinda ria kinya ria kuingira chapter 5 nigetha andu mataukwo ni umundu uri uhonokaga na uri utahonokaga. Nitwakinya refu enge thiini wa ibuku ria Ezekieli, ndetia ugi na umenyo na utauku uri uheanagirwo iguru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Nijiritwo wega ndikanetigire imakania cia thi, ndikanaguoyohio ni andu mena mwiri na thakame. Tingitigira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ngwaria mugambo waku Ngai. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witu arogocwo. Aria Baba twi thiini na aria Baba twi thiini wa Ezekieli 5. Tathikiriria uigue uria kiugo kia Ngai witu kiroiga. Nawe muru wa mundu wiyoere ruhiu rwa njora rugi, urwike o ta uria rwenji rwa mwenjani rwikagwo, wiyenje mutwe naruo ona nderu gicunji gia gatatu kiayo ugicinire na mwaki kuu itura-ini thiini matuko ma muthariko mahinga. Ningi woe gicunji kingi gia gatatu ukiguthe na ruhiu ndwere ciothe ciakuo, nakio gicunji kiria kingi gia gatatu kiumburwo ni ruhuho. Nie na nie njomore ruhiu rwa njora rukirumirire. Tathikiriria laini ya gatatu. Ningi woe tucwire tutari tuingi njuire-ini, turari uhoro wa njuire ici, njuire-ini iyo, na ugituohorere gicora-ini kia nguo, ugituoherere gicora-ini kia nguo yaku. Ona ningi ucoke woe tumwe twatuo utuikie mwaki-ini thiini. Ugai ameni. Utucinire mwaki-ini, naho hau niho mwaki ukoima utonye nyumba yothe ya Isiraeli. Iriu njuire irokira hana mwaki Ngai wa Isiraeli ndutuhe umenyo, ndutuhe guorio. Ngai witu ni mwihokeku. Muru wa mundu, muru wa mundu ni waheo rutha rwa kwiyoera ruhiu. Uthamaki-ini wa Ngai ruhiu niki? Ruhiu ni uthamaki kiugo-ini kia Ngai. Ruhiu na mucinga ni undu umwe ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruhiu rwa njora rurugamagirira ki? Tariu riria President Ruto aneagwo ruhiu rwa njora ni muthamaki uria wari kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta, akinengerwo sword iyo ni kuonania uthamaki ni wacenjania, ni woima moko-ini moyo woka moko-ini moyo ungi. Uguo ruhiu ni ruri hinya waruo. Sword o yothe ni ri hinya wayo. Gatagati-ini gatariu muthingi uria ndi, iyo niyo manto
ya kigongona gĩa Theophilus, na nĩyo yethagwo ũtukũ na mũthenya. Na ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo ndikanengerwo mũtumia atongoria. Reke tongorio nĩ arũme. Atumia ikiai mahiga na muge amen. Manto ya kigongona gĩa Theophilus Church, gatiba iroiga inengeragwo arũme. Bwana asifiwe sana. Mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme. Mũtithomete gatiba wega, na ndiamũheire gatiba na ndikũmũhe. Mwambe mũkiangani ũguo. That mantle nĩwegeragia kũrũo nayo, na nĩwegeragia gũkinyĩrwo, na nĩwegeragia mũndũ ang'aũrwo nĩgetha yoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Na nĩ symbol ĩkoragwo very powerful. No gatiba-inĩ ya Theophilus, mũthikĩrĩrie ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, gatiba yugaga symbol kana thibu ĩno kana mũthĩgi ũyũ ndũngĩnengerwo mũtumia. Ũrĩa handĩte mũthingi wa kĩgongona gũtirĩ archbishop mũtumia. Bwana asifiwe sana. Kururĩra hau. As long as I'm the chairman of the organization, I'm the founder, nini ndoi kĩrĩa ndambagĩrĩria. Tibe, we nĩ kũbuata ũbuatĩte kĩoneki gĩakwa, na ũgakĩiyĩra, na ũgetĩra thĩinĩ wakĩo. Na korwo wĩ muoni maũndũ, ũngĩambĩrĩria kĩoneki gĩaku. No tondũ ndũrĩ muoni maũndũ, ona rĩtwa ndũngĩhota gwetha rĩaku, nĩkĩo ũkaga kũruta mbara kwene. Rũhiũ rũrũ rwa njora, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ rũrĩ ũhoti waruo. Na rũhiũ rũrũ nĩ rũkoragwo igũrũ. Na Jesu akĩra arutwo ake, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa njora nĩendie kabuti agũre. Nĩ tũgũthoma maandĩko macio, na nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa njora endie kabuti agũre. Nĩ ndoririo kĩũria rĩmwe nĩ mũtungatĩri ũmwe, akĩnjũria nĩkĩ gĩatũma njage kwĩhoka ũtongoria wa atumia kanitha-inĩ, na akorwo atĩ no akorwo mũrũgamĩrĩri wa kanitha. Ngiuga ndirĩ na thĩna nao, no mũndũ nĩambĩrĩrie kĩgongona gĩake from the origin. No Theophilus Church, manto yayo ndĩho na itarĩ ho ĩrĩnengeragwo mũndũrũme. Na ona inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ wathani wa mũndũrũme rĩngĩ nĩ ũhũthahũthaga gũkĩra wa mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na atumia mwathani arogocwo, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ũhoti wa rũhiũ rũrũ rũgĩ kũrĩ harĩa ũhandagwo, kũrĩ harĩa ũthecagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na haha nĩ ndĩrĩaria mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire andũ mamenye. Na nĩ ngwenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, maandĩko macio meha atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ rũhiũ rwa njora nĩendie kabuti eke atĩa agũre. Nĩ rwa gũtema kĩ? Rũtikoragwo rwĩ rwa gũtema njogu cia mĩtitũ, rũtikoragwo rwĩ rwa gũtema thia kana gũthĩnja thwariga na thungura ũhĩhie. Rũkoragwo rwĩ rwa kũrutĩra Jehova Ngai wĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nawe we mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũgĩ. Nĩkĩ gĩatũma rũhiũ rwa njora rũringithanio na rwenji? Na werwo wambe wĩyenje nderu ici ciakwa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ gĩatũma? Nĩkĩ gĩatũma mũrũ wa mũndũ ũyũ erwo oe ratiri ya gũthima?
na niki giatuma erwa gayanie njuiri iyo ndika ni uramenya Muisiraeli agiendire guconorwo ejagwo nderu rwere rumwe hindi no waconorithia mundu ucio na no waconorithia Muisiraeli. Bwana asifiwe sana. Ningĩ akĩrwo cokia yoere ratiri ĩngĩ ya gũthima nayo agayanie njuĩrĩ ĩyo nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩayo ũgĩcinĩrĩre na mwaki kũu itũũra-inĩ thĩinĩ. Njuĩrĩ o yothe haha twambe twarie nawe ndĩnungaga wega mwaki-inĩ. Ona tarĩu rũa rwa mbũri ona mũtwe ũkĩrigwo mũtwe wa mbũri nĩũnungaga kaũndũ gatarĩ kega wĩka mũcingo gatarĩ kega. Rũa ũngĩruoyo rũikie riko no rũkũnunga kaũndũ gatarĩ kega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda twarie ũhoro wa kũgayania njuĩrĩ. Njuĩrĩ ĩno ya nderu tũkũmĩgayania atĩa ariũ na arĩ ithe witũ na ĩgũthimĩka atĩa na ratiri? Kahihi ĩno ya andũ aya yaiganaga atĩa? Ĩno marerwo moe mathime. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ verse 1 na verse 2. Na wewe mũrũ wa mũndũ wĩyoere rũhiũ rwa njora rũũgĩ ũrwĩke o ta ũrĩa rwenji rwa mwenjani rwĩkagwo, wĩyenje mũtwe naruo ona nderu. Ningĩ ũcoke wĩyoere ratiri ya gũthima nayo ũgayanie njuĩrĩ ĩyo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, tarĩu njuĩrĩ cia nderu ingĩtukana na cia mũtwe rĩ, no ũhote gũthutũkania njuĩrĩ cia nderu na cia mũtwe? No ũhote kũgayania? No ũhote kuga rũteru rũrũ nĩ rwa iniũrũ, rũrũ nĩ rwa kĩrĩa, rũrũ nĩ rwa njuĩrĩ? No ũhote kuga? Ndũngĩhota. No mũrũ wa mũndũ akĩrwo agayanie njuĩrĩ ĩyo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthikagĩrĩria ũhoro ũyũ, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Jeremia 9:15 ĩroiga. Jeremia 9:15 twambĩrĩrie hau 15 na tũthome 16. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio, o aya a rũrĩrĩ rũrũ mũtĩ wa ũrũrũ. Nĩ kũrĩithia ngarĩithia andũ acio mũtĩ wa ũrũrũ. Ta thikĩrĩria ũigue, ona ndĩmahe maĩ marũrũ manyue. Ona ningĩ ndĩmaharaganĩrie ndũrĩrĩ-inĩ iria matoĩ o ene ona kana maithe mao, njoke ndĩmoimie rũhiũ rwa njora thutha. O nginya ndĩmanine o kũmanina biũ. Ngai akĩaria na kanua ka mũnabii Jeremia. Tareke tũcoke na thutha hanini tũthome 13 na 14 nĩgetha understand. Jeremia 9 tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13 na 14, rĩu ũnyitithanie na 15 na 16, na nĩ tũgũcoka tũrũge ngwĩre tũgũthiĩ mũgendi wa kaigana.
Jehova egukiuga atiri Jeremia 9:13 gitumi ni undu ni matirikite watho wakwa uria ndamathire na makarega gwathikira uge wakwa makaingĩria mĩaki ya kũngĩ ona kana makaurumirira. 14 no rĩrĩ marũmĩrĩire ũremi wa ngoro ciao, ugai ameni. Marũmĩrĩire ũremi wa ngoro ciao o ene ona makarũmĩrĩra mabali na masitarothu. Thĩinĩ wa Jeremia nĩyo yarĩtie ũhoro wa mabali masitarothu, no ndĩkĩandĩkĩtwo haha. Makarũmĩrĩra mabali kũringana na maũndũ marĩa mamenyeririo nĩ maithe mao. Nĩ kũrĩ maũndũ tũhandĩte twĩ maithe, nĩ kũrĩ maũndũ mahandĩtwo nĩ maithe, nĩ kũrĩ maũndũ marahandwo nĩ aciari magatukanio ta njuĩrĩ cia mũtwe. Teke tũthomere-inĩ ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũraniei ũhoro wanyu mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi nĩ mekuoneka nĩgetha moke, ningĩ mũrekerie atumia arĩa ogĩ andũ metwo nĩgetha onao moke. Atumia nĩ mekuoneka ogĩ kana atierĩa merire mũndũ gwĩtwo Jeremia na mũgambo mũnene, ithuĩ tũrĩathĩkagĩra mũgambo wa mũthamaki witũ, ithuĩ tũrĩ atumia Pathirosi tũrĩathĩkagĩra mũgambo wa mũnene witũ, no we Jeremia tũtigogwathĩkĩra na tũtikuma ũhoro-inĩ wa mĩhianano Jeremia. Amen. Njuĩrĩ ya mũtwe na nderu igĩtukana tondũ atumia aya maciarĩte na athuri ao no makomanagia nao. Ngai akĩona gũtukana gwa Isiraeli, mũrũ wa mũndũ akĩmenywo nĩwe ũgũikio kĩgeranio-inĩ kĩrĩa angĩhĩtũka, akĩmenywo nĩwe ũgũikio ũhoro-inĩ ũrĩa gũkua wĩ mũritũ, na agĩathwo nĩ Ngai oe sword ĩrĩa njũgĩ mũno eyenje mũtwe nenje nderu, na njuĩrĩ ici akĩirwo nĩ akuoya gĩthimi gĩacio, oe gĩthimi kĩa njuĩrĩ ici na imwarerwo citware itũũra-inĩ kũndũ kũraihu mũno, na ciikio mwaki-inĩ no irĩnunga ariũ na arĩ a ithe witũ, no gũtiĩ kũrĩkana rũcuĩrĩ rwa mũndũ wanja kana rwa mũndũ mũka kana rwa mũndũ mũrũme. Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia, Jehova gĩkiuga atĩrĩ gĩtũmi nĩ ũndũ nĩ matirikĩte watho, nĩ matirikĩte watho wakwa ũrĩa ndamathire. Watho wa Ngai ũrĩa wambĩrĩirie kĩgongona kĩa Ngai niĩ ndiũtirikana ndĩcenjia. Watho wa mwĩhĩtwa wa Ngai wa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church nĩkĩo ndĩaragia ũhoro wakĩo tu, nĩ wakuga tũtikainamĩrĩra ngai cia kũngĩ na tũtikainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ngĩheo ona ngĩtwo ndagĩtarĩ maita 9 kana etwo professor maita 10. Bwana asifiwe sana. Andũ aya makĩrega gwathĩkĩra uge wa Jehova, no mũrũ wa mũndũ agĩathwo, rũgama ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka, na nĩgetha ũmenye ruo rũrĩa ndĩ naruo niĩ Jehova haha nĩho ndĩrenda ũnyite. Amba woe rũhiũ rũgĩ wambe wĩyenje njuĩrĩ ya mũtwe waku, na ũcoke wĩyenje nderu ciaku, na akĩrwo ũrĩa egũcigaya na ũrĩa egũcithima. Take tũingĩre hara-inĩ ya 17. Ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, wĩcũranie ũhoro wanyu mũcoke mwĩte atumia arĩa marĩraga na kĩgi. Atumia thikũ ici mararĩrĩra nda ciao na ciana ciao, mararĩrĩra arĩa maciaranĩirwo nao, tia kũrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Atumia nĩ moimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ inyuĩ mũngĩrũgama mwanya-inĩ wĩra wa Ngai ũrũgame, no nĩ inyuĩ mwatũranĩtie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩro wa ngoro cianyu, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩyendo,
no nĩ mũhetwo maithori ma kũrĩra, no mũrarĩrĩra kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua. Arũme merĩtwo mahoithagie makĩoyaga moko mao matheru na igũrũ, namo maitho maitũ nĩ magacĩte nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa masturbation, ona nĩ tondũ wa ũiti wa thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. No ũkwambata kĩrĩma kĩa Jehova. Jehova no ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ yaku. Nĩ mũndũ ũrĩkũ? No ũgũtuĩka mũgeni wa gũikaraga hema-inĩ ya Jehova. Nĩ hakĩrĩ ũrĩa ũtarĩirio wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre mĩkinyanĩru, mũndũ ũrĩa wĩna mĩthiĩre yerekereire. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, igongona iria twĩhereirwo nĩ Ngai moko-inĩ maitũ. Tũtahoete mĩaki ya kũngĩ nĩgetha Theophilus TV ĩrũgame, tũtahoete mĩaki ya kũngĩ nĩgetha Mũrata wa Ngai TV ĩrũgame, tũtathondekete andũ irũndũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi. Na ndĩ mũthomeire maandĩko macio kũnjia nĩ Thaburi cigana. Ngai witũ arotũteithia. Rekei ngoro citũ cinamĩrĩre Ngai ũrĩa we, ngoro citũ inyotere Ngai ũrĩa mũtheru, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke, Ngai ũtarĩ hĩndĩ ya gũkĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa tha nĩ tondũ wa ithomo citũ. Ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona, ndikwendia ũrigithathi wa kĩgongona kĩa Ngai, ndikwendia anointing ĩrĩa ndĩ nayo na ndĩgarũrwo nĩ mũndũ, na korwo nĩ yanyu ũmĩoe. Twĩrorere. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ mũndũ o wothe, na nĩkĩo Ngai atũitĩrĩirie maguta ma gĩkeno, gladness oil. Tũgũtũũra na gĩkeno, ona twĩ mwaki-inĩ tũgũtũũra na gĩkeno. No nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie hanini tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli ũhoro wa njuĩrĩ ĩno gũtonyana. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye mũndũ ũrendwo tonyere ha. Ta ikũrũka hanini hau ũthome rĩrĩ tondũ nĩ kũkwĩra nĩ tũgũcoka ha nĩ tũgũthoma Jeremia. Ta ingĩra raini ya 20 na ũcoke ũingĩre raini ya 23. No rĩrĩ, ta thikĩrĩriai kiugo kĩa Jehova. Nĩ mũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ atumia aya na mũreke ndeto cia kanua gake imũtonya matũ, onao airĩtu anyu mũmamenyerie kũrĩra. Ningĩ inyuĩ atumia othe, o mũtumia arute ũrĩa ũngĩ mũcakayo. Ariũ no makũrute mũcakayo, ariũ no makũrutire kũmena gĩthirĩ, ariũ no makũrutire kũhoya ngai cia kũngĩ nĩgetha marĩtwa macaine na mambarare, no mahumbwo mathaga ma kwambarario mũno. Ariũ na arĩ Ithe witũ garũrũkai. Tareke ndũge hau thome nyingĩre thĩinĩ wa 23, Jeremia 9:23. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩ atige kwĩgatha. Haleluya. Wakorwo wĩna ũũgĩ na ũmenyo na wĩna ũma na anointing yaku, tiga kwĩgatha, watiga kũhũra ndebe atĩ nĩgetha andũ makume thutha. Stand still nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karau egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na Ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Mũrũ wa mũndũ akĩrwo oya rwenji rũũgĩ, oya rũhiũ rwa njora rũũgĩ, wĩenje njuĩrĩ ya mũtwe, ũcoke wenje nderu, ũcoke ũcigayanie. Rĩu nĩ tũgathoma onokorwo nĩ rũciũ ũhoro wa njuĩrĩ ici kũgayania, no nyite kiugo kĩu Wanjirũ wa Njahi, ũnyite ũhoro wa kiugo kĩu kũgayania njuĩrĩ. Nĩ tondũ kũgayania njuĩrĩ nĩ tũgũcigayania ũrĩa ciagĩrĩire, nĩgetha wone mũndũ harĩa ũrokĩra, mũndũ ũtarĩ na Ngai no ũretua wĩna Ngai, mũndũ ũretua wĩna ũhoti no ndũrĩ na ũhoti, mũndũ ũretua nĩ ũũgĩ no ndũrĩ na ũũgĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Na nĩ twaheo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 24 atĩ nĩ ũrĩa wĩna moko matheru
na kaga uru wa ngoro ukeheria ngoro ndito ngoro yo ndito niwe gũikia irima ũgũkuo thikwo na ngoro ndito honoka na ume ngoro-inĩ ndito na wĩtĩkĩre moimĩrĩra ĩtĩkĩra moimĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ ĩtĩkĩra moimĩrĩra mũrũ wa ithe witũ haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku indo ici cia thĩ ithuĩ tũtirũagĩra ici mũroigire nĩ mũgũteng'erania nacio teng'eraniai nacio mũrateng'erania nacio iria mũĩ harĩ mũtoi ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli 5 noguo twaingĩra reference ya mbere thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia 9 hau twambĩrĩria twĩ moko-inĩ maku nĩ tũkũrĩra na kĩgi tũrĩ atumia nĩgetha tũgũciarĩre maciaro maringanĩte na kwĩrira mũtumia arũgamagĩrĩra kanitha no ihinda rĩrĩ mũtumia nĩwe ũranyarira kanitha Ngai tũiguĩrĩre tha mũtumia nĩwe ũranyarira kĩgongona gĩa Theophilus Church no mũtumia arũgamagĩrĩra kĩgongona no nĩwe ũranyarira kĩgongona gĩkĩ we tũraga muoyo we wĩgocithagia wĩgocithie na wĩonanie na tondũ wohoti ũrĩa ũtũhete na hinya ũrĩa ũtũhete ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa wĩra waku ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku wĩgocithie na wĩra ũyũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe tuma thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa haleluya ugai ameni Ngai amũrathime na mwĩke wega bye bye God bless